Ĩkũrehera Kangema na ĩrehere Mathioya. Ingia hapo kwa mheshimiwa. It is not. Niweke hiyo wasi. Mathioya na Kangema. Rĩu mheshimiwa rĩ, No, rĩu ĩno rĩ nĩ ya review no rĩrĩ rĩ nĩ rĩroka gũgũthengia Kangema, Mathioya, Othaya, Mũkũrwe-inĩ, Tetũ na Ndaragwa. Andũ acio a kũu matũra macio ndagweta maheirwo mĩaka ikũmi meyongerere. Koguo nĩ atĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo? Nĩ kũnyita kĩharũ, ũnyite gaturi ũmĩikie Mathioya. Mathioya ndĩngĩgĩthira, ũikie Mathioya. Ũnyite either Wangũ kana Mũrarandia Wandi ũmĩikie Kangema nĩgetha kĩharũ ĩtige kũbunja watho na Kangema nayo ĩkinyie threshold. No nĩ mathĩna twereherera tondũ rĩu kĩharo nĩ twakĩmĩreducera yatiga gũgĩtuĩka ndĩrĩ na kĩ, nĩ ĩkĩrĩtie andũ.